Thithino ya arimi a macani icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikiurira thĩ kwa ihinda rĩa miaka mĩingĩ, kuona ona marima macokaga gũtara hathara na kunyarirĩka, urimi uyu ukionekana utari na mibango gwakinya ni utongoria waguo. Progress we have made in the reforms we are carrying out. Ona gutuika kwanakorwo na ciĩranĩro nyingĩ cia kuriukia urimi uyu, riu minister wa urimi Peter Munya nianĩrĩire arimi matigweterera rĩngĩ ciĩranĩro itahingaga na nimegukorwo makihurwo njeki na njĩra nene. The implementation of the crops tea industry regulations 2020 will be fully executed by 28 February 2021. Particular attention should be paid to the provisions requiring renegotiation and amendment of the current agreements. Akiaria hindi ya kuheana mitaratara mieru iria igukorwo ikirumirirwo hari kuriukia kiganda gia cukari, Munya augite wagi wa mibango mikinyaniru na haranio itari na kiguni nicio icungiriire kuhaguka gwa iganda guku bururi-ini, akiuga muthingi mweru ni ugukorwo ukihandwo. Key element of the task force recommendations was the need to stabilize the sugar industry by strengthening the legal framework. To that end, my ministry drafted and published 2 sets of regulations: the Crops Sugar General Regulations 2020 and the Crops Sugar Imports, Exports and Byproducts Regulations 2020. Mitaratara mieru ya arimi a macani itanyitwo kwambĩrĩria mweri wa kerĩ mwaka turorete, arimi aya makigia na mwihoko mweru kuona thithino yao ikoretwo ikiurira thĩ kwa ihinda iraya. So we want a fair, transparent system that compensates fairly every stakeholder. The center of it is the farmer who has suffered for very many years. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.